Eri anyina omwe gukua mutino-ini wa barabara thutha kuguthwo ni rori itura-ini ria Gitaru kuria mwena wa Gikuyu. Bunge irambiriria guthorima makamishina erwa kamiti ya ithurano ya IEBC muthenya wa rucio na motungata ma urigitani mari gucokereria thibitari-ini cia muingi kuria mwena wa Kiambu thutha wa marigitari guteaniria mugomo. Githurano gia cagurano oro uguo gia 2022 ni kuri andu marurire mioyo yao aria macaguritwo ta ma MCA kire na uma kuri senator rikitie gukua ni kuri na mubunge wa kubira wa North Eastern na ngwiciria ni tubatarite gukorwo twina IEBC na ti ati ibatarainie na ihenya muno. Ngari cirokaga hara cigate bureki cigatukora ta nie manderari na kana kanini hindi wenge ya accident wenge na ni ndorire muno na ndeciragia ni twakua no hara twathire kugwa tugikora turi o muoyo. Thitima ciurite mieri 5 mithiru na turiganitie na gwa Kenyatta ni Nyandarua kuria Nyakio sublocation turenda thitima. Meraho mega uri mucini wa utugi na utana Inoro FM ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ngumenyithie mohoro maria turakurehera kuma guku mucii wa utugi na utana njitagwo Muhia wa Maina. Makamishina aria mendekithitio gutungata kamiti-ini ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IEBC makambiriria guthurimwo kinyaniru wao muthenya wa rucio ni bunge kamiti ithuranire igie kihoto na watho igatabarira cikaro icio iria ikahanikira giikaro-ini kia bunge thutha wa mihang'o iyo kuhetukio na igoti nene guku Nairobi muthenya wa ira. Aria magathurimwo ni Erastus Edung Ethekon uria wendekithitio gutuika muikariri giti hamwe na Ani Njeri wa Nderitu na Moses Alutalala Mukwana. Angi ni Mary Karen Sorobot, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol oro hamwe na Fahima Arafat Abdalla. Na matura-ini ha Kenya ni moritie mihang'o ino itabarirwo na ihenya niguo makamishina acio mambiririe wira uria umetereire. Sarume Murugi agitumenyithia uhoro uyu kuma mucini wa Eldoret. Aikari aya marauga ati bururi uyu ni wikarite utari na kamiti iyo ya ithurano kwa ihinda rinene na ati ugikorwo uri undu mwega ikorwo ikiumbwo na yanjiririe wira niguo gutwarithia githurano kinini icigo-ini itiganite guku bururi-ini na ningi ihote kwihariria ni undu wa githurano kinene giukite. Gwiciria uhoro wa IEBC iyo ni nyamu ibatarite gukorwo iho kwa ihinda riri na ti ati ibatarite umuthi wa ndirabatarite ira yabataranitie ihinda rithiyangite. Gitumi niki githurano gia cagurano oro uguo gia 2022 ni kuri andu marurire mioyo yao aria macaguritwo ta ma MCA kire na uma kuri senator rikitie gukua ni kuri na mubunge wa kubira wa North Eastern na ngwiciria ni tubatarite gukorwo twina IEBC na ti ati ibatarainie na ihenya muno ni kuga kuri andu maimitwo their constitutional rights toro andu acio othe maruzite representatives ao ni magirwo gukorwo makituika represented uguo ni maimitwo kihoto kiao gia gatiba. Riu kwi kundu kuingi muno gutari na ongoria riu meke narua manjie wira. Maneno ya IEBC tunahitaji sana, muda imeyoyoma. Ukijaribu kufikiria sasa tuko almost 3 years na IEBC itakuwa in place. Some of wards ama constituencies hawana representative, labda kuna mwingine alifariki. So unaona IEBC kama ingekuwa in place au labda wananchi wa sehemu hiyo wangekuwa na shida, lakini sasa sababu tayari president amefanya kazi yake, imebakia sasa ya parliament wamalize yao. Makiaria guku Eldoret ni maroria honge itiganite cia thirikari kuruta wira wacio uria kwagirire niguo kuhotithia kamiti iyo kumbwo na yanjiririe wira. Parliament iko na separation ya powers. Kama kuna issue watasimamishia huko kule mbele, lakini ningeomba speaker wa National Assembly na wabunge waendelee kufanya kazi yao, koti naye ifanye kazi yao, sababu kuna heshima na kuna separation of powers. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho Salome tũmũrĩkie ũhoro wa kĩeha rĩu na andũ erĩ anyina ũmwe nĩ makuĩte thutha wa kũgũthwo nĩ rori ĩrarĩ ihenya-inĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ barabara-inĩ nene ya kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kwerekera mũciĩ wa Naikuru. Mũnene wa borithi mwena wa Gĩkũyũ Joseph Ndege oigĩte arĩ acio erĩ anyina ũmwe maragũthirwo hwaĩ magĩkĩra barabara. Aikari rĩu marenda mwako wa barabara ĩyo ũrĩkio nĩguo kũnyihia ũgwati wa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Kũringana na arĩa mararĩ hau
wa mutino uyu ukihuaneka ari eri anyina umwe marakiraga barabara haria hathondeketwo ni muingi hari hagukira no maraguthwo ni lori ya mwene kandarathi na marakua hau. There was a bit of confusion because when the lady and the child were trying to evade the lorry, and the lorry did its best to evade these two, unfortunately they came crashing. We lost them. Riu ahotheria barabara ino marahoya thirikari kwamba kurikia tabarira ya koramia barabara ino. Mwene kandarathi atigire atarikitie ndaraca cia gukirira na maguru na barabara ciari eherero ona kana thitĩnji cia matatu. Kaya ni undu wa andu kuguthwo barabara ni mekirire bumps hau no itire marori makuonania. Mĩĩrĩ ya aya eri twaritwo nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya thogoto Kikuyu guku borithi magikorwo mari cemba barabara-ini ino kuona gukoretwo na mitino irahuanĩka mahinda kwa mahinda ya rori kugwa ona kana mihatikano kumana na kwaga kurikio kwa ndaraca cia macemanirio ma matura manene ta Gĩtarũ, Sambezi, Rironi na Kamandra. Tondu riu ino ni a major highway na as long as there's an interchange that means andu mena accessibility ya area yo. Koguo ona andu aria makite manyumba ma gukomborithia guku andu a mahingurite biashara mokite makimenyaga accessibility ya haha is very easy. Marikie haha Westlands to Rironi nigetha thina utweherere riu macoke manjiririe Rironi to Mau Summit tondu yo plan handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũrĩo Kiambu nayo mĩhang'o ya ũrigitani nĩ ĩcokereirie thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ thutha wa marĩgĩtarĩ kũnina mũgomo. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya gĩcigo kĩu ndagĩtarĩ Elias Maina arauga nĩ marĩkĩtie kũhorohia makaya ma maabitha acio a ũgima wa mwĩrĩ. Ndagĩtarĩ Maina ningĩ oigĩte mũrigitani ũtegũcoka wĩra nĩ ekuoerwo ikinya ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Werwa Mwangi. Motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ cia Kiambu ta Gatũndũ, igegania na Kiambu gatagatĩ-inĩ ga thibitarĩ ingĩ nĩ macokereirie na thing'a thutha wa mũgũtu biũ. Mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩ mũgomo wa mandagĩtarĩ. CC wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Kiambu ndagĩtarĩ Elias Maina akiuga atĩ nĩ meheanĩte gũkinyanĩria motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ matarĩ na igeca kũrĩ mũingĩ wa Kiambu. Kwĩna mandagĩtarĩ anini arĩa maragire gũka wĩra na o thibitarĩ nĩ iratũhe riboti atĩ ndagĩtarĩ ũmwe angĩaga gũka wĩra tũkaheo riboti na ihenya tũgetha mũndũ ũrĩa ũkũruta wĩra tondu tũtingĩtĩkĩria arwaru aitũ makorwo me hatĩka-inĩ. Ndagĩtarĩ Maina augĩte atĩ thirikari ya Kiambu ĩkoretwo arĩ ĩmwe ya iria cikoretwo cikĩrutanĩria gũtigĩrĩra gũtirĩ mũruti wa wĩra ũraga mũcara ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ. Akiuga atĩ arĩa marenda kũhotomia ũheani wa motungata sekta-inĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ no wĩra megũtigithio. Kwĩna makaunti maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ maninaga ona mweri ũmwe mĩeri 2 mĩeri 3 matarĩ marĩ haruti ya wĩra ao. No ithuĩ thĩinĩ wa Kiambu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ ũtarĩ mũrĩhe mũcara wake. Arwaru arĩa twaranĩirie nao maugĩte atĩ nĩ mamũkĩrĩte motungata mekũranĩire honge-inĩ ngũrani iria makoretwo magicerera thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ cia Kiambu. Ũrĩa nyonete thejane ũrĩa tũkoretwo tũgĩũka at least nĩ tuonete services cia Kiambu Hospital tutingi complain na attendant even the doctors the nurses nĩ andũ mara cooperate and whenever you have an issue oria kĩũria at least you are being attended to effectively. Tukigania thibitarĩ nyonete ndagĩtarĩ andũ makwa mbica ũrwo mbica tondũ nĩ kũrathiĩ na ũrĩa kwagĩrĩire. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari ya Kiambu gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ amu namba nene matingĩhota ngarama nene ya ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. The governor but also no tũrakĩigua hihi makiuga nĩ maracenjithĩrio mĩcara so we would urge our governor to do something on the same. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tuingire kuria mwena wa Naikuru na onjoria gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati nĩ maroria thirikari ya bũrũri ĩke gũkinyanĩria mĩako ya thoko 3 njerũ iria irakwo matũra-inĩ ngũrani. Thoko icio cia mamirioni ma mbeca irakwo kũrĩa Kabatini, Ndũndũri Center oro hamwe na Bahati. Ahũri biacara makiuga rĩu nĩ ikũmahatũra kuma hatĩka-inĩ ya kwendagĩria indo mĩkĩra-inĩ ya barabara. Mwandĩki witũ Robert wa Maina nĩ aranĩirie nao na agatũrehera ũhoro ũyũ.
Itũra-inĩ rĩa Ndũndũri rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kaunti ya Naikuru kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo thoko ya mũigana wa mirioni 54 ĩkoretwo ĩgĩakwo. Onjoria mũkĩra-inĩ wa barabara makiuga marĩ na wetereri mũnene wona yarĩka na arĩ meherio gwati-inĩ wa kwenderia mũkĩra-inĩ wa barabara. Ngari cirokaga hara cigate bureki cigatũkora ta niĩ manderarĩ na kana kanini hĩndĩ wenge ya accident wenge na nĩ ndorire mũno na ndeciragia nĩ twakuona hara twathire kũgũa tũgĩkora tũrĩ o muoyo. Accident ciothe cigĩũka tũraga nginya harĩa mũndũ atũraga na mwana wake ng'ong'o nigetha accident yothe ĩngĩkĩoneka mũndũ akahota kũra na mwana wake. No haha twakĩire nĩ tũrakena mũno tũkamũcokeria ngatho. Maũndũ ti ngũrani itũra-inĩ rĩa Kabatini gũkũ Bahati kũrĩa waki wa thoko ĩngĩ ya mirioni 53 kinyĩte gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 ĩgĩtanywo gũkua onjoria 200 mwena wa thĩ na 88 ngoroba ya igũrũ. Tũkuma kũrĩa barabara-inĩ kũrĩa kwĩna heho gũtarĩ na ũgitĩri tũingĩre gũkũ thĩinĩ na nĩ tũkũgunĩka tondũ tũgũkorwo tũkĩona mbeca cia naihenya thoko ĩno wona yarehwo gũkũ tondũ andũ aingĩ nĩ marĩũkaga kũgũra tutakuwa na mahali pazuri pa kuuzia. Mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ magĩtanya ũgai wa ibanda cia thoko ĩno nĩ ũgakorwo na waragania na arĩ magunĩke nayo ũrĩa makoretwo makĩgunĩka na mawĩra ma moko rĩrĩ rathiĩ na mbere na gwakwo. Kwarĩka nĩ ndĩratanya nĩ ngona kibanda gũkũ ngĩkĩrute wĩra nĩgetha ngakĩonaga ha kũhera ciana ciakwa irio. Nĩ ngũkorwo na handũ harĩa mũthenya akana hĩndĩ ĩrĩa rĩtuĩka ya kũlaunchwo harĩa ndĩkorwo ndĩna handũ ngũneo nĩ thirikari nduĩke wa gũkorwo ngĩrutĩra kawĩra handũ hau. Mũmbunge wa Bahati Irene Njoki akĩgathĩrĩria waki wa thoko ici na iria akoretwo akĩnyabara akiuga nĩ igũkorwo ikĩeheria mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩenderia mũkĩra-inĩ wa barabara mogwati ma mĩtino ya mahinda kwa mahinda. Nĩ cigũteithia andũ aitũ na nĩ citeithĩtie mũno mwena-inĩ wa biacara, andũ a biacara makahota gũ-supply indo, makahota gũtũrehera okorwo nĩ thimiti, makahota kwendia kagoto, makahota kwendia mahiga, anake nao makahota kuona wĩra wa mĩako. Thoko ĩno nĩ tũreheire maendeleo maingĩ mũno na njuge thoko citũ nyingĩ cikoretwo ci bara-inĩ na haha ikorwo hena lot of dangers ũrĩa andũ marenderia bara-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Andũ matanyihĩire 10,000 arĩa mahakanĩte na mũtitũ wa Garedare kũrĩa rũgongo rwa Laikipia rĩu nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũcokia riri gĩthaka-inĩ kĩu maiyũkĩtie itemi rĩu nĩguo mahote kwĩrũgamia thutha thirikari ya Amerika gũkorwo ĩgĩtigithia ũteithio ũrĩa ĩraheanaga wa kĩmbeca kũhetũkĩra gĩkundi kĩa USAID. Maroiga ũramati wa mũtitũ ũcio nĩ ũgũcangĩra kana nĩ ũragucĩrĩria agendi arĩa mararehe kĩgĩna rĩu magĩkĩhũthĩra kwambĩrĩria tabarĩra cia gwĩkũria matũũra-inĩ mao. Nĩ mwandĩki Tũgĩthui wa Wairimũ ũratũmenyithia ũhoro ũyũ na njĩra ndikĩru. Kwa ihinda iraya rĩrĩa ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya Amerika wa USAID ũtarũgamĩtio, aikari a Garedare matiekĩrĩire mũno ũmenyereri-inĩ wa mũtitũ ũyũ wa eka 5,000 no rĩu thutha wa ũteithio ũyũ kũrũgamio nĩ mambĩrĩirie kũũramata nĩguo ũnyitĩrĩre mĩtũrĩre yao. Mamwe ma marĩa mareka nĩ kũhanda mĩũngũrwa ya mĩtĩ ya kĩndũire magacokereria kũrĩa yatemirwo mũtitũ-inĩ thĩinĩ, ĩrĩa ĩngĩ makahanda mĩgũnda-inĩ yao arĩ njĩra ĩmwe ya kũmarigĩrĩria gũtonya mũtitũ-inĩ ũyũ gwetha ngũ na gũcina makara. Kila season tunapeana miti kwa villages surrounding na tuko na mpango unaitwa 1 for 1. Ukija ukinunua muti ukiwa member of the community, ukinunua muti moja tunakupatia ingine bure. O ũrĩa mararamata mũtitũ ũyũ no gwĩtua cia maĩ iracokereria na rĩu maratega maĩ maya na kũmerekeria mĩgũnda-inĩ yao kũrĩma. Maji inatoka msituni na hii maji wakati inaingia hapa inasaidia sisi sana kulima mboga, kitunguu. Ndio tuseme hata utajiri yetu hapa inakuwa ni maji tu, hakuna kitu kingine. Kama sio maji hata hatuwezi kaa hapa. Oho uramati wa mũtitũ ũyũ nĩ wambĩrĩirie kũgucĩrĩria agendi na kĩgĩna kĩrĩa kĩroneka kumana na ũgendi ũyũ magakĩhũthĩra gũtambia maĩ mĩciĩ-inĩ makĩria oro hamwe na kũrĩhĩra ciana ciao thukuru. Mapato ambayo tunapata kutoka ecotourism ambayo inasaidia kwa miradi ya jamii kama ya maji, kama pia ya kujenga mashule na kuweka madawati na library, kuweka vitabu na pia vilevile kuna kutoa bursaries na scholarships kwa wanafunzi wa shule. No na thengia ya thirikari ya Amerika kũrũgamia ũteithio wayo kũrĩ na honge ingĩ ikoretwo ikimateithĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra ici ta thirikari ya bũrũri wa Denmark ĩgereire rũhonge-inĩ rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa NRT na muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra atĩ aikari aya nĩ merũgamia biũ mĩtũrĩre-inĩ. Program helps us now to not only look at restoration but also looking at corrective measures. So kitchen technology
that is climate friendly is really critical to ensure that cutting of trees for firewood, cutting of trees for charcoal really subsided or really reduced, if not completely stopped. It's going to focus on forest restoration. It's going to focus on improved groundwater recharge, because when we do restoration in the forest, we are also enhancing groundwater availability so that communities, when they drill boreholes, or those boreholes that are drilled can have more water, which then they can improve their access to. Inoro FM de kaunti ya Laikipia, Jitagwo Githui wa Wairimo. Inoro Mushi watu ginotana Muhea wa Maina. Turatirihera Nyandarua kuria ikaria itura ria Nyamano kuria Kinangofu makoretwo ndumaini kwa ihinda ria mieri 5 ni undu wa kwaga hinya wa thitima. Maroiga thina uyu imanire na guthuka kwa mutambo wa transformer kurio Dithemba ya mwaka muthiru. Maranairie na Simon Igure, riboti yake gituhingira mohoro ma ithaa riri. Ona thengia muingi wa itura riu kugia na wetereri munene maranduraga kambuni ya utungata wa thitima guku bururi-ini Kenya Power, riu uthethuki wao ri gukinya muthia kuria riu marutite mukana wa kururungana o nginyagia utungata ucio ucokererie. Kiuga guku twina thina muingi muno, ona mawira ni mahingikire muno. Twikaraga nduma-ini, tuhuthagira kando, thimu tutwaraga ona kuu Gatinga kana Kiracha ria kiagithirire kuma Dithemba niguo transformer no yahire kuma riria mbura yaurire nene ikihia igiikara mieri 2 igiuka ikigirwo ni andu a Power maikara mweri wa 3 moka mamikuwa nginya ona umuthi tuturaga ona turaugite ni tukwandamana na tukauga ni tukuoya mathigi tuthie tugakimaria kuria magitware transformer itu riu tuturaga tuthiaga tugacemania micemanio tutionaga ikinya tukinyukagirio nduma-ini nginya ona barabara tuonaga nduma riu ciana ona guthoma homework itiekaga. Maugite mawira maingi maria mabataraga hinya wa thitima ni mahotomete kuma riria mutambo ucio wathukire, na oho ugitiri ukahotoma kumana na matawa ma ugitiri gukorwo mahorete. Gitaho gia county gitionaga tutura nduma-ini, koguo ri tafadhali kaba moke matuthondekere thitima ici maturehere transformer. Nduraga thia na kuna gukorwo kundu kunene muno ona kugathwari tire handu hangi mundu angithi na kwina andu aingi muno meguku maihurite guku maraga kiria nginya gucanjire mune tuthiaga tukaga nginya biashara imwe cikirugama ta saruni guku ona citakioparitaga ningira mariha karuta mbia nigetha riu na ni nyone kiria riu mundu arahuthira ithe iciene guthi guthia. Aciari riu macungireirwo kumagaragia ciana ciao riria cirathie thukuru magetigira citikahithukirwo ni imaramari riu ritana riao riri kuri atongoria ria thure guthingata kambuni ya Kenya Power gwikira mutambo ungi wa transformer niguo utungata wa thitima ucokererie mwena ucio. Thitima ciurite mieri 5 mithiru na turiganitie na gwa Kenyatta ni Nyandarua kuria Nyakio sub location. Riria thitima ciorire ng'ombe ciakwa ri ngianjiriria guciendia tondu ndonire ndihota gutinangia mahuti na guoko ni tondu thitima ni ciora. Riu ndina mieri 6 thitima cirari ciacoka turenda thitima. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri riu Inoro FM mucio wotuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tuturite na waru tuturimaga waru njega tukwenda tutaririo wega na njira igwete ndawa iyo irerwo ihuritwo waru na andu memenyerere kumoragari ucio rekite utabiti arekite mugunda kwao. Ni muthenya wa gatano tariki 30 mweri uturi wa gatano mukawa-ini wa Skylux Annex tauni ya Engineer kuria Kinangofu ikurigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kai kwageire rwa nyambo rukuti mareta andu aingi na nie ndi muira wiyumerie unyitanire na ndikitwa mohoro Fidelis Wang'ang'a
Jeff Mugawaithira na Simon Gure makiaranĩria na atongoria athure, mobitha a ũgitĩri na wathani wa matura, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano, nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inooro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Angĩkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa mahũthagĩra wigi, geria ũkagũra wigi ĩngĩhota gũthambio na ĩgacetwo nĩgetha ĩgaikara ĩ njega na ũgaikara nayo ĩna ũtheru. Waga ũguo ũrĩikaraga na wigi wamĩthambia ĩgathũka ĩgagũitangĩra mbeca ciaku. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, na niĩ bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyiti ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, karibu sana, na nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria, tũmanĩrĩrie, twĩkĩrane hinya ona twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe, atũtongoria, twarane na ithuĩ, aikare na ithuĩ, athiĩ na ithuĩ, na atũmenyerere ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe, tondũ nĩ mwega na nĩ wa kwĩhokwo na nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ atũrũmbũyagia. Ndoka nĩgetha twĩthagathage tũingĩre thĩinĩ wa mahoya, ũgĩikia request ciaku cia mahoya kũgera SMS ya 22989 ona kũrĩa kwa X @inoroke kana mũturu wa mũirũ, kũrĩa kwa Facebook twĩ live page ya Inooro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, blessed and favored, ona arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube ya Inooro FM. Ikia request ciaku na wĩja wa bũrũri ũke twĩtĩkanĩirie hamwe rĩu tũrera mweri ũyũ wetano kwa heri ya kuonana, maũndũ makorwo marĩ mega. Karibu sana, karibu mũno mũno makĩria, na mũndũ wĩtagwo Yan Journalist nĩ ndakuona nĩ ũkũnjĩrĩte atĩ ngorwo ngĩkũgeithia, na nĩ njũĩ nĩ wakĩigua wega mũno makĩria tũkĩrikĩria. Ona mũndũ wĩtagwo David Mũrĩmi arĩ kũrĩa Kĩajokoma nĩ Embu aranjĩra nake no akene mũno makĩria. Nina Imani, asante sana, karibuni tũrikĩrie hamwe na tũmanĩrĩrie hamwe, na ngũririkanie kũrĩa gwa Citizen Duka maũndũ maku nĩ marore mũno makĩria. Ũrahinya *487 *5# ũgakĩgũra indo na cia thoko na matunda na kĩrĩa kĩngĩ, na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, warĩkia kũrĩhokerwo nduka-inĩ ĩyo ya Quickmart nĩ wagũthiĩ wo indo ciaku, na nĩkĩo tũroiga Citizen Duka, the home of your discounts. Asante sana. Thaa 8 thaa 7 na 25, thaa 8 ndiramenya harĩa yaima, nĩ thaa 7 na ndagĩka 25 ũkana nĩgetha tũhoe Ngai na tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya hamwe, tũmwĩhoke na tũmwende na tũmwĩtĩkie maũndũ-inĩ marĩ mothe, na gũkĩagĩre o kwagĩra mũno makĩria. Na ĩmwe kwa ĩmwe haha Ben Githae aka wa Daisy no gũtũhingũrĩra mĩtambo-inĩ ĩno ya Inooro FM na rwĩmbo brand new, rwĩmbo rũretwo arahũka rĩu. Nĩ ma Ngai arahũka rĩu, na nĩgetha ona maũndũ magĩtwagĩrĩre o mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe.
kwaria moragia nie gathira ri hende ne ginyule uwe ogitira tondu migwe othe woine megete araoka riu naguo tugi onyongerere vario kiuga giki kuongerera vario kimiena miingi kihuthikaga angi ni undu wa ngumo githomo tongana ciothe no njega no ni utugi ndingĩaga kuga nĩ ũnyongereire vario wanjĩtaga nĩguo coke ũkaneane kwaria moragia nie ngathira ri hĩndĩ nĩ nginyu rĩu we ũgitĩra tondu mĩgwĩ yothe woine mĩgete araoka rĩu naguo tugi onyongerere vario ũngĩrora gwa rũmĩrĩri ũiye ndire andũ aingĩ onagĩrwo mweke nĩ ũtugi ũnjikagia mbere ngae mweke na ndũmeigweta ngetĩkĩrĩka naguo tugi ũkanyongerera vario wanjĩtaga nĩguo coke ũkaneane kwaria moragia nie ngathira ri hĩndĩ nĩ nginyu rĩu we ũgitĩra tondu mĩgwĩ yothe woine mĩgete araoka rĩu naguo tugi onyongerere vario